Arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũmagathĩkĩra magoti, ũndũ ũrĩa waya kũmahinyĩrĩria makĩria. Rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩ mũnene na ũrĩa nini ũgũtũnina nĩ ũmwe haha ndenda mũnyite, atĩ macani maitũ ma Kenya nĩ mekĩrĩirwo levy nĩ thirikari ya Kenya. Na wona wathi kũmoria rĩ, marakwĩra atĩrĩrĩ, ti mũrĩmi wa macani wĩkĩrĩirwo levy, nĩ mũgũri ũrekĩrĩrwo levy, which is okay. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo oka agũra macani ma Rwanda rĩ, ndagwĩkĩrĩrwo igoti rĩu rĩ, oka kũgũra ma Kenya nĩ agwĩkĩrwo igoti rĩu rĩ, ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, please tigai gũtwĩkĩra igoti rĩu, tondũ kĩrĩa mũgwĩka nĩ market ya macani maitũ ĩgũkua. No mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ amenereirie rĩandĩkithia rĩrĩ, rĩrĩa augĩte rĩrĩ mendekithia-inĩ ma mũtaratara wa watho wĩgiĩ kĩgĩna kĩa mwaka ũrĩa tũraingĩra wa thirikari. Magoti macio mareciria magwĩkĩra makuithie mũrĩmi wa macani, nĩ ngwenda ndĩmere mbunge ĩrĩa ngoragwo magoti macio matikahetũka. Na menda tũkamĩhinga, na menda ũrĩa tũgeka mathiĩ mebarabarie tene nĩ tene mamarute riboti ĩyo ĩtanoka mbunge. Ndĩndĩ augĩte we nĩ agatongoria mbunge arĩa angĩ kũregana na mũtaratara ũyũ watemanio mbunge-inĩ, akiuga igoti rĩu rĩgũka kũhinyĩrĩria arĩmi a macani makĩria. Tondũ tũtigwĩtĩkĩra mũrĩmi wa macani ongererwo magoti metagwo levy, na tũtigwĩtĩkĩra mũkenya wa kawaida ngarama ĩrĩa akuĩte athiĩ na mbere na gũkuithio ngarama ĩngĩ makĩria. Unajua hii kazi ya tax, huwezi tax kila kitu, utax mafuta, utax majani kipakejiwa, utax kila kitu. Huu mkulima anabaki na nini? Anabaki na kitu. Hata tuambia watu wa 2 term ama 1 term washikane, walilia nani? Mkulima itu huo. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kuoya mawoni ma mũingĩ nĩguo gũkinyanĩria waki wa barabara ya kilomita 27 ĩrĩa kuma Gĩthambo na gũtuĩkanĩria matũra ma Matharĩtĩ ndũrũ-inĩ nginya Kahatia. Barabara ĩno ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũgendi na kũhotithia arĩmi gũkinyia magetha ma mĩgũnda thoko-inĩ na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahatia, Kĩharũ, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.